Neura imagine todo toxic mother-in-law. Newe oshiarete a toxic person. Reu odiraga na indo igiri. Oka deal na modo toxic, oka shoka oka deal na principal we mwenyewe. We wahika kou, urikoragwo wina competition na mamu wao. Okay. Hadu haone thina, a call out. Okay. A call out mwana wake. Ajagia gukuonia atiriri. Nduthe niguo mahana, maundu niguo maikaire. Nginya uria ureraga mwana endaga kumenya uria murarera ciana. Toxic mothers-in-law ri niki gitumaga twakinya na guku nja ni hari correlation nio ega muno. No kuri athuri acio toxic ri atekaga advantage yo ya breakdown nigetha ona angika mutumia wake atia ndangiorio ni hakanirira tondu ni hakanirira. Eciria haria tukinyite kwina challenge ciratuika even more deeper na ikarema gucoveka cioka kinya kuri atarani. Wikite kundu first sign angikorwo wina mundu toxic umenye kihumo giake. Gwedi atiriri mami wao newe chief principal one narcissist. Koguo newe chief goon. Newe chief goon. Hapa haina ka goon. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Expressed her answer. Expressed her answer. Ukienda leo inga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express the answer for them all. Price juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express their answer until it's centered. Build a beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Express their answer until it's centered. Shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express their answer until it's so strong. Build a beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express is so strong. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farothi wa Thayo TV ndakunyita ugeni muthenya ungi kana mahinda mangi weo twirораgira weo twendete kuma Kenya ituri ciothe cia bururi witu wa Kenya, Africa na thĩ yothe globally tugacokia ngatho ni gucagura kwirorera Farothi wa Thayo TV. And I always tell you, anytime, any minute, make sure kana confirm again you subscribe it. Na nigetha hindi turacira haha kana turaria maundu maingi matwigi megi hiko megi unduire megi miturire itu megi muikarire ni turi koragwo ati ndura miss ndurakorera show ni rekirwo ni urahota kumiamukira on time. Thenya muthi twina Becky as usual tuko tugicira undu very sensitive muno makiria na ndirahope tutuko na break yengi ni tuko twi consistent kidogo ndirari Dubai no ndiragicokire koguo nijue ndukona ihinda rĩega na ndiũ nĩ kĩata na andũ ma Dubai nĩ njigua na mĩrĩme ingĩ mũno kũrĩa Dubai na ndoke rĩcio ona ndakĩmũkaribisha no wega ngĩkũririkania atĩ ndĩ na project pending apart from nyũmba ndĩrendia kũrĩa mwena wa Nyandarua na nyũmba ĩkomeire 3/4 acre na nĩ nyũmba ya 3 bedroom ina sitting room na bedroom igiri imwe ni master and suite icio ingirahũthĩra common toilet na common bathroom iria cirio hau ni ũgũgĩciona. Nyũmba ĩno nĩ yakĩtwo wega
na hihi maybe ukimegura no ukihote ku modify tundu tuigana ona thiini depending na kuria kiakitwo wa mbere nyumba igicagi hemia kiria ya thiini utangikora muno ta rugiro haria tuikarite tha ici ni handu hake wega kuguo nyumba nduka expect ati thiini yakitwo ri no yakitwo tondu ino ikuria mwana wa Nyandarua kundu kuretwo Murungaru and therefore no hote hi ku modify ra kuringana uri ungenda wikara gicagi ndikugo miaketa Nairobi thiini no hihi no wikire tu wallpaper na cladding na tumaundu tungi tuingi ungigemagemia nyumba hihi umerute ka ugicagi hanini thiini nyumba ino ndiri nagoro radio 7.5 million however ni negotiable na mugunda no akigwa ni 3/4 nyumba ndikioete party nene kuguo ni gutigirie party ya kurima na ni kuirige ungenda ku modify rugiriro rutwe rwa Kiriu still it's very possible no rukirio gweka tondu ndina title deeds icio na search cio na and so many other kana information yengi ungikorwo ugibatara ukwari na nikwetukira 0798008008 undu guongerea ni ati kuma Rami town-ini ya Murungaru ni hora mieri guka guko ni ndagika 3 and of course kuma Naivasha town is about 25 minutes na guothe ni Rami koguo na guikoroka ni even more easier ko ni gwifatara nyumba no waranirie na nie ndikiririe na kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center mwaki wothe urerorera wi Kenya wi diaspora wi kuria gaf na hihi ni urambiriria gwaka kana wina mwaka urathie na mbere no wegaririe gufatara tiles ufatare wikirwo terrazzo ufatare cioro showers sinks and all accessories cia bathroom hamwe na sitting room ni ukwanĩria na niĩ kũhetũkĩra 0798333000 na be ũngĩhũra kũrĩa kwa Express Terrazzo nĩ kũingĩra 0798333000 ũngĩaga kũmanyita no ũhũrĩre kũhetũkĩra 0798008008 mabundi me standby Rorie standby na nigetha material irehwo na kefundi ambĩrĩria wĩra gũtire handũ site andũ aya Express Terrazzo matangĩũka kuma kũrĩa Bondo mena site kũrĩa Busia mena site kũrĩa Isiolo mena site Nyeri mena site Kiambu na site ingĩ nyingĩ cikĩrĩ within reach thĩinĩ wa county ciothe 47 koguo ngĩmahũrĩra kana macarie harĩa Eastern Bypass area Kamakizado ta ukaruguru ni kona billboard no share showroom yao nene niguo uthi wicagurire tiles cia Mikaso ndomora typhoid na toro ugo tuningi no wego na gukimacaria kure thiini wa social media kutukira TikTok, Facebook, Instagram, Express Terrazzo and Tile Center nigino mona kure kwa macaria Triza mamake Muraya Jerry wa Muigai Julius wake Gosho na aria angi marakiaria horo wa brand yo kure thiini wa social media mahurire omuthi oya quotation buku tene nigetha ma quotation yaku mahote gukimiiga listing na rainine nigetha ukihote kutira wira waku on time maida mega gukaribicire Becky Gitau oyo ni mutaramu to wa maundu megie wendo aca no ni mutaramu nginya wa meciria maku koguo no akurore ukite hihi ringi guka kuhoya uteithio kana urigano wenda gutiga mutumia ambia guikia ritho gwa kwire thina ni we ndira ti mutumia in fact guti kundu ngithie tondu we no wenda bakurirwo nawe wone kihiko kiu gya kugicoka koguo ni njukira mathina maingi muno mekuo maihiko to ma celebrities nginya mandu makirite matarenda mamenywo atakirio nginya tindio gitumenyithia social media ndwethe Becky Kiviako agutaririe kahora na waya kuona hihi kiria rona agike undu kinene gikona kaundu kani to ne njoi macio no mwakindira namo apart from hihi maundu maria maingi agithomeire na ne njoi ne gutuhutiria karibu sana Becky. Thank you so much, karibu. Good to see you once again. Good to see you. No ashoka kuma Dubai. Nari Dubai. Hey, no atora Dubai. Nari Dubai mwena uriku to Dubai ni nene. Ndathire kuria kundu gwitagwo Jumeirah. No Jumeirah? Of course. Niko kwi mukawa uria mwega wi thiini wa iria. Ndikanira hotire guthie. Ndira na kiaga ona nginya ungirwa tu video ni kuona tu kiina ku. Kura Jumeirah Beach. Okay. Turake humuka ku ndathire kuria Deira. Ndahotire kuguthuka Abu Dhabi. Na kundu kuigana ona we. Kono aithira Abu Dhabi no wageria. Goitonga. Abu Dhabi no haraihu. No ne gwaitanga. Abu Dhabi. Koguo ngithie Dubai wage gukinya Abu Dhabi. Ngwicira ta gukinya ni guka Kenya ukaga gukinya ku. You know, Abu Dhabi it's a state thiini wa UAE. No Dubai andu meciria Dubai ni state onayo. Yes. Bururi wothe witagwo UAE. United Arab Emirates. Kwi Abu Dhabi, kwi Sharjah, kwi Al Skyma, kwi icio ciothe no Abu Dhabi ni. Gwiciara ta murima.
Uri ukiuga kwina Kirinyaga, kwina Murang'a, kwina Kiambu. Not really. Ndirenda riu nigetha go simplify nigetha manyite. No nĩ wagĩkaga nĩ gũka. Yes. Ndakena nĩ gũkuona. Anga no ndĩmũmicaga tondũ tũikara tũtonanĩte rĩ. Nĩ ndĩiguĩte ta ndamũmiss. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, ngwĩciria nĩ tũgũikara thĩ nigetha tumenye tũrĩonanaga mũthenya ũrĩkũ kana ũrĩkũ nigetha thikũ ici citũ itige gũcrash. Ndakorwo ngiumagara mũno thikũ iria twĩkaga show. Niĩ ndĩrakora ngakora nĩũkanjire ndokĩra rĩu nĩndĩramenyerete. No nĩ ndĩrakenaga tondũ nĩ ndĩramenyaga no noguo ndakanja he mathaa wongerera merĩ ma gũkoma tondũ nawe ndũkomaga. No ndagũteithia ĩna wĩ. Anyway, niĩ ndikĩrĩ mwega. Yes. Na tiga gũkĩrorera maũndũ marĩa maragĩthiĩ bũrũri. Okay. Na ngakiuga Ngai mbere tondũ haha no agũtũteithia. Mamotige nĩ mana ũrĩkũ rĩu rĩmwe andũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Kwĩna mũndũ warũma na iromo. Ngwendaga kwĩra atĩrĩ kuma wathiĩ Dubai rĩ maũndũ nĩ maingĩ. Gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũrarũma andũ iromo na ndaroneka mysterious. No ndĩiguire ta aronekire. Gwatuĩka ũcio nĩ student. Ũyũ wa kũrũma na ndarĩ aroneka. Nĩ mũndũ ũcio ndarehithĩte na ngwĩciria ndarĩkĩtie training tondũ ndũbatiĩ kuonekana. Tondũ ndũbatiĩ kũrũma na mũthenya. Haya kwĩna ũcio tũgĩtwo hiti ndinamenya nĩ amaratwĩkire. Kwĩna Sifuna. Kwĩna Sifuna. Kwĩna ihinda rĩothe. Rĩu ona nyuma hau wa ihinda rĩrĩ aratuĩka wa ihinda rĩothe. Tũrĩ kĩrĩa tũrĩ break. Tũrĩ ũthiĩte o mũndũ aratuĩka wa ihinda rĩrĩ aratuĩka ihinda rĩothe. But igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ tũgũkiuga. Ona I think before tũthiĩte break nĩ atuĩkĩte ihinda rĩrĩ ndatuĩkĩte. Atuĩka ihinda rĩrĩ na atuĩka wa rĩothe tũtonanĩte. Watigĩte wa rĩrĩ. Kana watigĩte wa rĩothe. Ndaingĩrĩte nginya wa rĩrĩ. Maũndũ nĩ marenyera. Maũndũ kuma hau maũndũ nĩ mararĩ maingĩ kuma wathiĩ. Ũngĩ akĩrũgama kanitha-inĩ akĩhunjĩria kĩgongona nĩ ndate mũtumia nĩ ndahikio ũngĩ na nĩ ngamo divorce. Tũgĩtuĩka confused na akiuga mũndũ ũrĩa ũtekũigua wega mũrango nĩ mũhingũre. Rĩu kuma wathiĩ tũkĩrigwo. By the way ĩyo nayo nĩ yakorwo ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno na ningĩ ona noguo tũrakĩria raice mũno ma gwake gathiĩ gwake. Aigire ndanaima gwake athiĩ gwake araimire ndinakĩmenya ningĩ kĩthigithanio kĩu to mĩeri ĩyo ndĩramĩtarire mweri wa 10 na haha na wĩna mũndũ kaĩ akĩrĩ. Nawe wamerire atĩ mũndũ ahiraga crime scene-inĩ. Nĩ kũhirahirire. Nĩ ũkĩhirĩre crime scene ume ũthiĩte gwaku bado. Nĩ twatũrire mũndũ ahirĩre crime scene acoka gathiĩ ku. Nĩ wega gũtheria healing kwa crime scene ndũkoragwo ũgĩetha mũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩhona. Ũngĩhona. Ndũngĩona nĩ kuga ũrakĩrĩo mwaganu kuma tene. Okay. Ngima na ũru no kĩũria ndĩroria. No rĩu maũndũ marĩ maingĩ. Kuma wagĩthiĩ Dubai. Anyway, nĩ maingĩ mũno mahanĩkĩte. Tigũtiga tũkĩgweta mothe. But all the same, pati nene nĩ irakũhutia. Mũno. Pati nene nĩ ĩhutĩtie. Yes. Na ngakira ngeyũria nĩkĩ kũrathikaĩ andũ. What could be happening? And actually noguo Jonas oka bado. Haya. Tũtirĩgaine. Tũgĩthiĩ break nĩguo Jonas okire. Twathiĩ cia Jonas. No Jonas nĩ arangenirie mũno tondũ nĩwe ũrarutire exactly kĩrĩa twaragia na mĩtũrĩre tũtũraga. Ĩyo nĩyo. Na nĩrakĩonire Jonas marathiĩ meyumĩrĩtie na Joyce atumia ta ithua mbũri. Kũu tũkĩrũĩra Jonas wa tũtigire tene rĩu na aya angĩ agwĩcuhĩrĩra. Maũndũ mararĩ maingĩ. Ngwĩhope nĩ ũroreire Jonas. Nĩ ndĩona ngĩire na ngacokera o rĩngĩ na rĩngĩ na ngakĩona ta bũrũri twĩna thĩna. Twĩna thĩna wa kĩbũrũri. Twĩna thĩna. But all the same tũkĩrĩ haha gũithĩrania macio mothe. No wega hihi kũringana na before twambĩtie thabarĩra ya ũmũthĩ rĩ no nyende tũhutie kamwe ga tũu twagweta geta ka highlight. Ndakũria no tũhutagie ka highlight nĩgetha bottom line ũrĩa maratwĩrora makamenya what are our take
and especially to some of those things tari ku mundu rauma gwake agathie gwake kana hi Jonas yeah gwenda kuhutia ino ya yoka social media yo no nyende kuhunjia njuge atiri ni kubatara wisdom nene muno na ni wega mundu gukorwo na wisdom ya uria arahandu maundu micii ni miritu ni uhoro wa ma na andu ni makuru kwina conflicts nyingi muno micii-ini no riri ndikuona kiria gigutuma mutungatiri wakwa kana whoever arugame haria ni wega hihi ambe areke tondu ndirarega ona divorce ni ciukaga hakwa no andu ona tutanaheo divorce igoti-ini ri twiragwo abai muthi muikare kiwango giki nigetha riri no gukorwo ndu wa gwiciria no gukorwo ndu wa kwi reflect na hindi yo ri mundu nderagwo atindi agithia kiheana uhoro so ni undu umwe ningi wa keri kahinda gaka ni kanini kuringana ati ndi haria ni ri ndi kiongozi ni ndirahe andu mwerekeo na ni ndoka ni ndamahe uhoro o rimwe gwiciria no nyende gweterera maundu makiambe mahorere na ni nyonaga ari wega ona no ucarie mundu ungi na okiaheane uhoro ucio na ona ti kamera-ini you know ni tondu riri ni undu wa kumenyerera ngoro nyingi no andu no magagutrustira ihiko tondu wina andu na mabangite o ikio ku andu acio wamera atia andu acio ramonia atia na ndiraiga mundu ikare gikihiko-ini kiuru ndiraiga ni wega kugia wisdom iria ya Ngai na andu makiambe maikare thi maranirie nigetha niguo ndirerwagia atiriri andu matingitigana kahora tondu oguo ndaiga ri ni kuri na ciana igacoka cione maundu mau ati ni ndathire kwiyanika kuria ndikiui bata wa kwiyanika niki na no njetereire kuigua kwi ataaramu a makanitha tondu ni ndirona andu othe aria marakiigua ruo ndiui bata wa kwiyanika no ni ndirona pride nene muno yaimirire na kwaga wisdom kwaga wisdom na ndikiui uguo noguo ingiuga ati ni wega kugia na wisdom na kuiga pride thi alright no ne ngukwira undu umwe umuthi andu ni mara prefer kuyanika ukira kwanikwo kwanikwo ni even could cause a lot of damage compared na kuyanika na ni wigwa igwe makiuga atiriri ndona njuge mutano iga maybe ti uru kuga kuringana na nie but at what point jagua kugari ngiuga ri ni batie kumenya atiriri ta mu Kristiano hega process karia mu Kristiano na getigana na mundu ri abatie gutake atitikaga thiku 2 wiki 2 kana mwaka miaka 2 is like a process na nigetha such a process especially for a Christian ri we know probably on a process ya divorce ndigitekaga time koguo ndetakionereria kana gicicio hari society ni batie gukorwo ndi sensitive ndibatie gukanira itarikitie process if at all karathie the exact process ire yagirire niki tondu aya maranumirira no mekore in such a situation mabatie kungofio guo ndeka mugaru no ria kwagirire kana batie guthie the normal process that's what I'm saying nyambire kuga atiriri ndiraiga mundu ikare handu giki no ni riri ati ndoka kugari na nginya thirikari yenyewe ni tuheaga time true niguo onawe mwenyewe ri ukimenyana na mundu ngiri ni wambaga kumumenya koguo ndinatiga uyu thwa mieri iri ni ndoya uyu kai twamenyana koguo ndirera andu acio mekuma no magirira atiriri no wega no ume haha no thie na you know na gwici thirikari ona ikiheana time iheanaga ri yaheanaga nigetha wambe wiurie kana ni bitterness wi nayo tondu no igisolvwo ni beki ithire exactly wiciria gucoka so maybe yekiraga hau nigetha mundu akorwo engage tondu some of these things tureka nowadays cira control ori maybe ni bitterness number 2 waganu number 3 influence ira koso na maundu maingi muno na pride ruga koraga ritaron
gakaba ũrĩa ũngĩ ona ũrĩa ũngĩ he kaũndũ itarona gũkũ ndonaga kũrĩa na gaka ndingĩkĩrĩ no kare nĩ ingĩakĩrĩrĩirie when it's too late. That's true. Anyway, all said and done, tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndona tũrahutia ũhoro wĩgiĩ relationship ya mami na kĩmwana gĩkĩ kĩahikania kana kairĩtu karĩa kahikire. Nĩ twĩtaga mothers in love. Yes. Kana in-laws. Nĩrĩo rĩtwa rĩa Ngarĩ yũĩkaine mũno. Ndiũ kũrĩa in-love rĩokire rĩmire. No in-law nĩ rĩsoundaga wega mũndũ aka-understand nĩ gatagatĩ ka mami witũ na mũirĩtu ũrĩa ahikĩtie. Kana mami wa mũirĩtu na mwanake ũrĩa ahikĩtie mũirĩtu wake. Kana mwanake. In love rĩimire haha in-law tondũ nĩ ũndũ wa mbĩtĩka icio cianakorwo kuo cia in-law rĩ rĩkoneka tarĩ watho. Rĩu gũkĩgeria gũkĩgemererio kana tũkiume kĩwatho tũke wendo nĩ ũndũ wa mbĩtĩka. Ĩtũ nĩ in-law. Nĩ watho. Nĩ watho. Rĩu andũ magĩciria atĩ tokorwo nĩ watho ũyũ ũragĩtũma kũgĩe mbĩtĩka gatagatĩ ka mũirĩtu ũyũ wahika kana mwanake ũyũ na rĩu. Okay. Haya. Rĩu rĩ andũ aya rĩ megũikarania atĩa? Andũ aya rĩ kana thĩna kana tondũ kwanakorwo na tũ issues tũingĩ mũno tũmwe tũgũthiĩ tũgĩpointaga tũgĩthiĩ na mbere na ndĩreciria kũringana hihi na muonere wa society harĩ kĩndũ kĩrathi kĩagĩte their relationship he kĩndũ kĩrathi kĩagĩte. Yes. Rĩu rĩ twambĩrĩrie atĩrĩrĩ na twambĩrĩrie na disclaimer. Yes. Tuge atĩrĩrĩ atĩ ti nyaciara othe oru na ti aciari othe oru. Okay. O ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ ti andũ oru othe no nĩ kũrĩ breed ya andũ. Okay. Ĩno ya tũtigagĩtuĩke atĩrĩrĩ atĩ in-laws kana in love othe nĩ oru. Ko example ĩmwe tũtuguo nĩ gũkorwo kũhana. No nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno maragerera ruo na andũ aya twĩtaga nyaciara na nĩkĩo mũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ mothers in law not fathers. All right. Okay. Na ũngĩkĩhikio nĩ acio tũreta toxic tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩna nĩ gĩcunjĩ kĩna kĩa nyaciara aya tugaga toxic mothers in law. Nĩ ũra imagine tondũ toxic mother in law nĩwe ũciarĩte a toxic person. Rĩu ũndiraga na indo igĩrĩ ũkadeal na mũndũ toxic ũgacoka ũgadeal na principal we mwenyewe. Mami wao. Mami wao nĩwe principal we mwenyewe. Ndarĩ itherũ tondũ we ũyũ tũreta toxic mother in law we nĩwe mũtongoria wa andũ broken. Number one, mũtumia ũcio alikurutĩte mwana wake ti kũmũrera amũrerete. Nona koguo rĩ mũrĩkoragwo mwĩna competition. We wahika kũu ũrĩkoragwo wĩna competition na mamu wao. Okay. Tondũ oyaga mwanake wake unconsciously either muoyaga ta kĩhĩ gĩakwa mwana wakwa kana mũthuri wakwa unconsciously. No imagine. Koguo mũtũraga mũkompitaga. Ũyũ nĩ mũndũ ũthiaga kwĩra nĩ mũciari ũteng'agĩrĩra wĩna thĩna handũ ha one thĩna akora out mwana wake anjagia gũkuonia atĩrĩrĩ ndũthĩ nĩguo mahana maũndũ nĩguo maikaire hoya nĩ ngũmwarĩria no kũmwarĩria gwake rĩ ĩkũmwarĩria gwake nĩ gũka magaikara thĩ makerana ũrĩa e mũru. Okay. Nĩ mũtumia mwĩ na endaga hingo ciothe nĩwe wĩ mbere nĩwe ũrekĩrwo maũndũ. Nona nginya ũrĩa ũreraga mwana endaga kũmenya ũrĩa mũrarera ciana agĩkũririkanagia no rĩu niĩ ũrĩa ndarerire aya yani gũkuonia na rĩu ndimenyaga na nĩ hĩndĩ ndĩroyũragia
toxic mothers in-law rĩ nĩkĩ gĩtũmaga twakinyana gũkũ nja nĩ harĩ correlation nĩo ega mũno mepotiriaga ka image keho tofauti mũno ona kanitha-inĩ nĩo me ikundi-inĩ ici cia atumia ĩĩ nona Mothers Union SOA Women Guild nĩo matongoragia nĩ atuagwo mũtongoria tondũ akĩaria rĩ nĩ mũtumia mwega he point ciĩho ikagia citarĩ na atumia ona nĩ aragia cia kĩhiko you know Yes. na nĩkĩo gĩtũmaga ũngĩmwĩra wĩna thĩna endaga ũkirĩrĩrie thĩna tondũ bata wake nĩ image ya family yake yoneke ĩ njega okay nona ĩĩ ndamona wamuona no ti arĩrie mwana wake ehe na nĩ mũndũ ona to kanitha-inĩ ona kuja mĩcemanio yothe nĩwe organizaga maũndũ koguo kĩrĩa hunjagia tikĩo ekaga okay na nĩ mũndũ wĩyendete mũno na rĩu wĩra wake aingĩ toxic mothers in-law ona mĩciĩ yao nĩ kũgayania magayanagia mwana ũrĩa na gũkoragwo ningĩ gathĩna kangĩ mũndũ rĩngĩ ahikagio nĩ mwana o ũrĩa mwĩhoti na ngwĩciria nĩkĩo hihi andũ othe marera Royce rwĩmbo rĩrĩinire atĩ nĩ kaba gwitũ kũngĩgĩa Ngai angĩrathima ũmwe rĩu tũramwĩrire acenjie Ngai arathime othe tondũ kũngĩkorwo mwanake ũcio nĩwe mũrathime nĩ mbara mũciĩ ũcio nĩ mbara tondũ ũcio nĩwe worshipagwo amũhoyaga kũmũhoya na ũra expectwo ũgerere mamu wao nĩgetha ũteithio atĩrĩrĩ ona mamu wao agĩtua itua rĩa gũtũma representatives ake ogwo ikaikara na nĩ ararĩkiri cukuru kĩoke kũu nĩ ngũka wiki ĩmwe he kaũndũ eka Nairobi na mĩrigo yake yothe ameneaga mũriũ tondũ mũriũ unconsciously gwĩrire nĩ mũthuri wake unconsciously koguo endaga atiritwo ũrĩa mũtumia angĩtiritwo koguo rĩ ahana tarĩ mũtumia wa kerĩ wa mũriũ exactly tondũ nginya nĩ ekũmwĩra ng'ania nĩ arĩkirie cukuru woigire ũrenda kũmũtwara cukuru ĩrĩkũ koguo nĩ abangĩte already ũbatiĩ kũhũra mũhũri na ndakararagio na oka gwaku rĩrĩ enda na to mũhaka atinde akiuga nĩ egũka nĩ egũka na ikare you know na enda ekirwo maũndũ mbere arabu atũraga aprayaga victim nĩ mũtumia wĩ gĩthigithigi rĩu nĩ ndarwarire na matũraga maragia na mũriũ no ona kaingĩ na tondũ ndakwĩrwo na mũriũ no toxic rĩngĩ matũraga ona mũriũ no atũre aimaga nja thimũ ya hũrwo ya mathĩ atĩ wĩ hau metha-inĩ mawehere hanini twambe twarie nginya nĩmenyekanaga ũcio nĩ matho wa hũrwo ngĩona oimĩte na rĩu rĩ nginya gwake mũciĩ rĩ nĩ ekagĩra livery koguo gũtũraga haro no rĩrĩa marenda kũhũra ũyũ mũki ke tũmwĩte mũki nĩ manyitanaga they unite to fight to menda gwĩtua nĩega koguo no ma identify gathĩna kamwe kena ũyũ mamũringe nako no ti andũ ega ti andũ ega ona hanini othe no nĩ makoragwo na kĩndũ kĩmwe kĩmabarancaga ũrĩa ũhikĩte kũu nĩ amarehaga hamwe nĩgetha mahote kũmũhũra nĩ mũtumia ũngĩgũtwarithia mũtũrĩre waku hell on earth tondũ no akũnyarire tondũ noigua nĩ mwĩyendi na ndaiganagĩra nendaga ekwo maũndũ mbere yaku nĩ mũtumia ũcelebrataga ruo rwaku onaga we hingo ciothe niwe wĩna mahĩtia na kaĩ ũguo tiguo ndarerete Kamau ndikiũĩ harĩa ona arona biũ wĩ mũhũre kana wĩ mwĩke maũndũ nĩ ngũkĩmwarĩria no ndiũĩ harĩa
mũranagĩrwo tondũ ũguo tiguo hana. Tondũ we wiki ndahanaga ũguo. Niĩ ũrĩa ndĩmwĩtwo nĩ ndĩmũrerete. Mwana ũyũ ndahanaga ũguo. Ndahanaga ũguo. Ibaki thĩna ũcio woneka ta wokire ahikania. Rĩu koguo we ũgĩteng'era gũthi kwĩra Mathaai-inĩ Road. Nĩkĩo rĩigua rĩu twageririe kuga in love way. Tũkĩonekana nĩ agũgũthikĩrĩria. Tondũ ũrateng'era gũthi kũmwĩra maũndũ wĩcirĩtie aranda gũcokereria mũciĩ, ndangĩta mũriũ amwĩre ũũ no ũũ. Ndangĩta mũriũ amwĩre, no amwĩtire macukane. Kana amwĩte amwĩre njĩkĩra. Koguo na gũtirĩ thimũ ya Mathaai-inĩ Road ũngĩhoka makĩaria na mũthuri waku. Aca. Ona kĩrĩa ekaga nĩwe principal, njuga nĩwe principal wa Smear campaign. Tondũ ũkiuma hau ũgĩciria nĩ ngwarĩrĩrio. Ĩndũ akiuma hau ũgĩciria nĩ ũkwarĩrĩrio. Agũka ene mwana mũriũ. Kaĩ ũcio mũtumia nĩ a-complainaga. Koguo rĩu akaheo rũru waku nake. Rĩu nake mũthuri agĩkinya no haro ĩngĩuma kũnjuga. Nona wĩcirĩtie nĩ aroka gũkwarĩrĩria. Na matimaindaga, aya nĩ aciari Mathaai-inĩ Road, ũrareherwo kairĩtu na ndarĩ no nĩ akoragwo oĩ mũriũ nĩ ombanĩte. Na ũcio ti ũndũ ũmũgiaga mũno. Ndũmũgiaga. Ona ũgĩthi kuga atĩ ng'ani akera na niĩ ndonaga magĩũka gũkũ na mũirĩtu ngakĩrwo nĩ wa wĩra-inĩ. Ndarĩ ũndũ angĩka, especially angĩkorwo nĩ araheo mbia. Na nĩ mendete mbeca mũno mũno, na mbeca makoragwo na money wound. Mbeca itiganaga. Ona heo cigana atũraga etagia mũriũ. Koguo mũriũ kana ariũ ake makoragwo mamatuĩte nĩ gĩkamĩro kĩa mbeca. Na tondũ no akigua no makĩendaga gwĩtua nĩ andũ ega na kũrĩa twĩna harambĩ kanitha, twĩna kĩ, no inyuĩ mũkũruta nĩgetha akĩoneke ona bamĩrĩ yake nĩ ega. Na nĩ kũrĩ angĩ matamaindaga, ona ũngĩte mũtumia woya ũngĩ, mahana civil servant. Marutaga wĩra na thirikari ĩrĩa yoka. Matimaindaga. Tondũ nĩ mekũhota kũ-twist nĩ mũtumia ũcio ũrarĩ mũru. Na kwao ciana ciake ikoragwo ci njega. Makoragwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, protecting the family name, secret of the family. Nona koguo nĩ mũtumia ũgũtiga mũciĩ atĩ gwagĩka analysis kĩrĩa kĩngĩtũma ndũgaikare na mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ ndarĩ mwega, ndamũthima tondũ niĩ ndindaga nake gũkũ hena gathĩna. Nginya nĩ arahũthĩra indo ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ ara overuse. Atumia a ariũ ake othe gũtirĩ na ũmwe mwega. Ariũ ake nĩo ega. Na rĩu mũtumia ũyũ ti kũrera areraga. Gwĩrire arĩkurutire roles nĩ kũrĩ ũrĩa golden child. Ũcio mwana ũngĩkorwo ũhikĩtio nĩ golden child wake, kana gake ka rwendo ndũkaria. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũcio nĩwe scapegoat. Ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe nĩ ta ũkuaga maũndũ mothe. Nĩwe mũthuri wake. Nĩo macerithagĩrio nginya kũhikania. Na tondũ nĩ aronekana ahikania. Aya gũcenjia na ũteithio ũrĩa aratũma gũkũ ngwĩciria gũkũ nĩ ta kuo mũciĩ wake hasa. No ũrĩa ũngĩ wahota gũka kũ-interfere na programming ya gũkũ. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga airĩtu kana atumia aingĩ mahĩtanie na Mathaai-inĩ tondũ matimenyaga atĩ kaingĩ wĩciragia atĩ rĩu wahika kũu, rĩu woywo wega ta mũtumia, ndũmenyaga atĩ wahika ũhana oko wife. Koguo rĩu ũgeragie, koguo mũrageria gũtunyana mũndũ ũmwe, na mũndũ ũmwe ũyũ nĩ mwanake ũyũ, na mwanake ũyũ nake nĩ aremagwo atĩrĩrĩ, ngũrũgama kũ? Ngũrũgama ha? Tondũ andũ aya erĩ nĩ ake, ũmwe mena very strong bond tondũ nĩ thakame, no rĩu he ũngĩ woka ũrĩa ũbatiĩ kũheo attention makĩria
tondu niwe megutũrania nake na niwe kumuciarira so akaremwo riu ni ku balance ndaramenya ni naku na niho uiguaga aria toxic maigaga atiriri ndukagerie kwaria kana kuhutia mathi cia mathi ndakwiri ndukanahutie ucio ni mundu toxic. Mundu tari toxic ni ahotaga ku balance atiriri mami we mami nawe we mutumia wakwa mami ndakinya haha tutikwariria ndeto cia ucio ni mundu healthy eheria mami thiini wa na nie tutikwariria ndeto cia mami ucio ni mundu healthy no ngikaigwa mundu wa tutikwariria ndeto cia mami wangorire na mami we niwe wokire we niwe waguthie ucio ni mundu very toxic. No ndukuona ta nginya society ina gathina tondu he mwini wigire atiriri mwendu angi muhe ngiri maitu ngumuhe igiri ndona karu bau ta guthukitie micii mingi muno tondu hari ka kiria nda go put ka mami ena bata gukira mwendu tondu mwendu anu muraigana nake no ukumuhe ngiri maitu muhe igiri no mwene kihiko kari maitu no handu ni wakoragwo niho ndaiga atiriri ni very tricky ni very tricky tondu uyu ni mamu wanyu no ni mutumia waku we niwe muthuri ni ujugaga niwe game changer tondu ngiuga ngumuhe ngiri igiri ni kuga ndiraiga atiriri ndirakwira atiriri we nduri na bata uyu niwe koguo no aratiko muthiri kuota ya muci uyu we nduri na bata uyu niwe wina ki wina bata no njugia atiriri thaici ndiramuhe ngiri igiri tondu gathina karia maitu ena kori nika ngiri igiri no rucio ri we ngakuhe ni muthuri ura balance niwe game changer ni matwaragira manyina mao mahua hindi ya Valentine ati handu ha mwendu wake atware mamu wao no amenya niki okay understand ni atiriri they are both toxic gwedi atiriri mami wao niwe chief principal wa narcissist koguo niwe chief goon niwe chief goon apa hena ka goon tondu ni mamu wao atiriri we niwe muonetie we niwe celebrataga makoragwo na nyamu tumita triangulation maturana na triangulation gitamenyekaga koguo ni njira mundu riria wakinya kuwona aya mathia kurugama muceman muthia mucii agetwo na hau nja ugatigwo tondu ni kuriaga kamweke gakwaranaria nake ni agwitwo keheri-ini agetwo keheri-ini magathi kwaria na hau na hindi yo ri no yo raiga ati andu matukoragwo kindu kimwe tondu angikorwo mami ni ekwenda gutwariria ri angitwaririe ithweri koguo ni guthie thiguku mami ucio ne ikirite nguo ya taki ana ni urahinyiriria muru wete muru na wa muri makuragia atiriri ndakwira they are very toxic gaka nako ri uragurire mbia cigana wa muhia ugakiuga thina ni kugweta bei etagwo nja riu no akiugire uragire mutumia tukuo twa goro na nie niguo ndarukiirwo mutumia agekira taki ni mukeaka gikira mutumba ni mukeaka oneragwo ka ni muke era gicagi kigima aturageraga andu othe uria mutumia ucio ni araitanga mbia cia mwana wakwa ni mwendi igagikinyira nona ni kwagia haro koguo no muhaka riu nikio ndaiga uyu niwe chief goon no riri barothi ni tutige kurora tu o nyina wa mwanake no tukiri mother-in-law toxic nyina wa mutumia ucio nake no akunyarire na gugwitia mbeca na atuaga akuneire muiritu ni tari onawe we source of income muiritu ndakuhe muiritu wakwa hikagwa itonga na ithe ni tuguikara wega aturaga nyugu na gikutuaga ora agicambagia mwari hariwe kwihakanirira ona wo kanyamu tondu nake no toxic mugagiuka ri
nĩ egũcambia mwarĩ nĩ egũkũmwĩtia mbia nĩ ekũmũhe ndimandi ona nake mwari tondũ nake rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna rĩ nĩ mũkwambia rĩu kwambia gũkĩ-invest kũrĩ kũu mũciĩ mũragĩakĩra na mũtingĩrakĩambire gũtũgũrĩra ng'ombe ici ciraima kĩrĩa mirioni by the way kuma wathi kwĩna nginya ng'ombe Girirado nĩ ndĩcionete niĩ ndiũĩ ũrĩa ciretwo ndikwenda gũcigweta ciretwo Girirado rĩu nĩ imagine ciauma manana rĩu imagine aciari othe marona icio rĩ toxic ĩyo nĩ ũraheo tarĩu gũkũ atumia othe magũrĩirwo Girirado ndirĩ ndagũrĩrwo no niĩ ũtarĩ wagũrĩra nona nĩ ũrona ũguo rĩu ndagĩkũheire mũirĩtu ka wakiugire atĩa nona tena koguo to nyina wa mwanake hakagĩa communication gatagatĩ ka nyina wa mũirĩtu na mwanake nĩgetha financial flow behind the back ya mwari ndamenyaga na nĩ ingĩ mũrĩiguaga ngatho igĩcokio kana ũkaigua na tondũ no kũrĩ athuri acio toxic rĩ atĩkaga advantage ĩyo ya breakdown nĩgetha ona angĩka mũtumia wake atĩa ndangĩũrio nĩ hakanĩrĩra tondũ nĩ hakanĩrĩra tondũ nĩ manyitanaga wa irigi na wa ithiũrũra by the way hau hena point tondũ rĩrĩ ingĩkorwo nĩ tũra-communicate wega na mathaini rũu hena possibility ona ingĩhinyĩrĩria mũirĩtu wake kũrĩa onagerie kuga atĩ akwĩrwo we nĩwe wĩna thĩna ona nĩ mathiaga mũcemanio okerwo weri nĩkĩ wagaga wĩna mũthuri mwega mũno nĩ twaragia nake na nĩ anjĩrire maũndũ marĩa mwĩkaga koguo mathaino nĩ mĩena yothe and they are very toxic na kwanza rĩu nĩ ũndũ wa ĩno toxicity mathiaga magaikia aciari aya mũhuko no tũkĩrĩ atumia toxic manyitaga mathaini rũu wa mwanake akamwĩka maũndũ mothe koguo rĩu magaikarĩra mwanake rĩ mwanake akorwo rĩngĩ nĩ withdraw gũtũmaga tũbeca tũmagwo rĩu nĩ mũirĩtu mũtumia nĩwe atũmaga ndakaria ndarĩ na mũgambo no ĩno tũrakiuga tũraria ũhoro wa toxic mathaino mĩena yerĩ nĩ atumia aya nĩ atumia me ngoro njũru ngoro nditũ me ũru mũingĩ mũno tondũ ũru umĩte o kũraihu mũno nĩ ũru umĩte hihi nĩ maherithirio onao rĩngĩ ihiko ciao ti njega kana matiarĩ na ihiko njega koguo ruo rũu marutagĩra mũtumia ũrĩa woka na ti kwenda tuga nĩ projection ya rĩrĩ ingĩendete gũikara wega koguo rĩ ndũngĩikara wega na mwana wakwa koguo ekaga maũndũ atuaga ekĩrwo maũndũ marĩa angĩekĩirwo ekĩhiko-inĩ gĩake kana hihi onake kũrĩa imĩte rĩ kũrĩ aciari ao rĩ kwarĩ na maruo maingĩ mũno koguo akũrĩte na maruo atũraga erĩhagĩria tondũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njũru nĩ mũndũ mwĩendi koguo niĩ njĩraga mũndũ gwakinya hau rĩ tiga gũtinda ũgĩteng'erera gũtinda ũkĩmwĩra mathĩna maku ndagagũteithia no ruo arĩgwĩkagĩra ona wateng'era gũthiĩ kũmwĩra kĩrĩa rĩendaga ũmĩrĩrie kana ume ũthiĩ maũndũ nĩ merĩ acio matimaindaga na nĩo mendaga gũkorwo magĩathana koguo rĩ ona ũngĩthiĩ gũtinda ũkiuga mami ndĩregwo anga ũrathiĩ ndangĩthikĩrĩria actually kũhũrwo nĩ kũhũragwo mũno gũkĩra koguo nĩ njugaga atĩ mũndũ eigĩre maũndũ make kana athiĩ acarie mũtarani amwĩre tondũ ona wamwĩra ti kuga atĩ mathaino nĩ egũcenjia mwanake ũyũ nĩ amũĩ nĩ moaine na tondũ ũguo moaine maũndũ ũguo makũrĩte kĩũndũ kĩu rĩ omoĩ no kĩũndũ kĩega na ndarĩ kwĩra mathaino ananagia mwanake atinda amwĩtaga na karĩtwa karĩa amwĩtaga mwana ka nickname okorwo nĩ Kariuki Karish kana gake nĩ moĩ nĩ toxic ĩrĩ kweli o nĩ meyũĩ
moe niega nio ega matire capacity ya riri ya kwi reflect okay moe niega koguo gutire umwe wao menyaga oguo ekaga ni gukoe toxic mahana narcissist ndagikwira nio chief nio principal you know koguo tiga mundu athikiriirie haha menye aya koguo god toxic na dioi muciari utangiguthikiriria muciari ucaidaga na mwena umwe muciari atangimwita mwaranirie muciari wendaga gwita mwana wake kando muciari wendaga maundu make mbere gukira ya manyu muciari utindaga hingo ciothe akiri play victim ni mwagikarire na kou ni mwaregire guka kundora na muciari hingo ciothe no kwenda no ndendaga kuona mugithie nuona mwina competition ucio ni toxic okay acoka gaciara iritu toxic na nake toxic mucucu wothe no muciari ngwĩrire nĩ mwe harĩa mbere nĩwe kĩ nĩ mũtongoria nĩ mũtongoria no wĩtagwo arĩrie ihiko one muciari agĩthogothaga nginya andũ merũraya na gũkũ aya that is how toxic they can be Kenyana nĩ ukimagine mwe Kenya nake rĩu ukimagine andũ arĩa maikaraga in the same setup especially ya kuria mashinani yes tondũ kwĩna ka behavior ona gũkũ andũ magiakĩte hamwe ona gũkũ Nairobi na mashinani ketuge atiriri reke mũraikara hamwe okay muciĩ compound ndũra understand compound setup ruo rũrĩa ũgeragira tondũ I don't know ningĩ there is the correlation muciari ũcio nĩwe ugaga ona kwĩ nginya muthuri ndakoragwo say na andũ aingĩ tene maigaga atiriri ucio muthuri nĩ aikarĩirwo no nĩ tondũ wa gũthoma rĩ tukimenya ti gũikarĩrwo aikarĩirwo akorirwo na mutumia toxic agĩthiĩ aninĩtwo mũgambo agĩthiĩ aninĩtwo horo wa gwĩciria we athiaga na rũhuho nikio wĩiguaga andũ makiuga atirĩrĩ no father-inũ ti mũru tiga nĩ ũrĩa kũu Ndara it happens muthuri ũcio kũu ndaragia mutumia niwe kuga maundu mothe agacoka akarara twana twake agatunyita koguo ciana icio ciaragia na mamu wao koguo rĩ ona thĩna waimĩra mamu wao no ũcũmbaga mũthuri wa mũciĩ ũcio weikaraga akirĩte ugaga rĩu niĩ ndiendaga kwaria mũno ĩ nyina tũ nĩonekaga nĩ maũndũ maya nĩ amoĩ wega rĩ ũrie mamu wanyu no kumbe ona mũthuri ũyũ nake ndamenyaga ũkũu nĩ kũninwo aninirwo meciria tondũ ũngĩkorwo na mũtumia toxic athiaga akũninĩte kahora kahora koguo aranina gwaku na akanina kwa mũriũ nĩwe ugaga rĩu kĩimagine kũu mũciĩ ũcio ndĩraiga mũikaraga hamwe gũtũraga mbĩtĩka rĩu mũcoke mũkorwo mwĩ environment ĩmwe mũraikara hamwe na nĩ mũciari nĩ ũndũ wa toxicity matha-inũ rĩ acagũraga ciana kwĩ iria endete rĩngĩ kwĩ airĩtu ake me kũu maikaraga icio nĩ cionagwo tarĩ cio njega tondũ rĩngĩ airĩtu makoragwo rũraya nĩ matũmaga mbeca kana Nairobi ũyũ na stoaku tũrĩrumagwo hau wĩroreire yani she's that toxic no kũgũrũkie tondũ nginya aroraga no mũracera nake ũrogĩkorwo ũgĩtigĩtwo hau ĩ mũthuri wĩra Nairobi rĩu mũthuri atigire mũthuri atigire watchman mũriũ ahũragĩrwo thimũ gũkũ gũtũraga andũ gũkũ gwĩkaga yani thayũ harĩ we nĩ thũ wandirikania kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ nĩ kũrĩ gathĩna kau ga athuri gũkorwo me Nairobi na atumia me gĩcagi na there's one case ndataragĩrio nĩ mũndũ actually mũndũ very close ũrĩa baba wao ambaga gũka aingĩrĩte kwa mami wao aikara ta mweri no hĩndĩ ĩrĩa oka ambaga kũgĩra riboti rĩu agĩũka gũkũ oka na mbara ĩtahana mbara tondũ
Aba kudio uria mutumia akoretwo akibehave for that whole month. That means yona shopping yaba kugera gwa ciari icoka igairwo riu ku mutumia ari coka kugira kuria ndinareho direct muci. So in such a case, how do you comment todo waikara mweri wacoka wamba kugera ko ndungiamba ku report kwa kwamba ku report kwa mamwa? How? It's that toxicity. No rona tondu mutumia ucio akuonirie atiriri ni ndivata gukira mutumia waku. Koguo ri na rĩngĩ athuri aingĩ rĩrĩ maigaga atiriri ni tondu ikwenda haro na mathi tere Kenya bengere kwa mathi. Tondu atumia acio ndakorwo moiko pre-victim riu ndaguciarire ndunyonaga ta ndi mundu ona nginya uikarite mweri na nduri wanyona. No, they know how to pre-victim. Wana no kiambe kugera gwa kweli. Riu ri agutwaraga guilt trip ukona ni magana ni urehia. No ni aramenya uria areka. Koguo nikio wonaga anake acio mamba kugera kwa nyina. Mabe moe nyugu riu ni ngikitwo tondu ona no toxic anake aya. Koguo meaning ungeikara haraihu muno na mutumia waku ukorwo nduramu access na ni makuhaneirie na mother-in-law, it means kuruzu mutumia ucio waku ni raithi na ihenya muno tondu riragwo maundu mothe moru ndukerwo undu mwega tondu mutumia ucio ri ndakwira akoragwo na competition when niwe akoragwo na competition na muiritu uri hikite ku. Koguo we no wagi gukorwo mwega na ndwagirwo kumukararia. Koguo hingo ciothe ukufidwo na ni witikie ni gugukorwo matondu ri wa fidwo wacoka wathi wina kimudi wandehera njugaga atiriri kiria watwarira kiria wa serve mutumia ri umusavaga agagithondeka agagucokeria wa muserve mood yo mithondeka wega agucokerie maita igana rimwe na githe ndwakiona niwe muru no wambirie go serve no ndeheire kiria kugukorana ni moria mami anjiraga mutumia uyu ti mwega. You know, koguo hingo ciothe ri ni njugaga atiri if possible, if wikarania ringi muikaranio ni uri kiite gwatia ni uri kumenana. Korwo if it's possible korwo andu makahandu haraihu mehanirire ri ni maheanaga gitio. Now in that case muthuri ucio angiokire ndagikira ta mweri kana mieri iri koguo haha ukiramba kugera kwi mamu wao auma kwi mamu wao no nginya ngiguire mbu wake ni tondu wa marierwo koguo athi haro na riu mutumia ahurwo tugire atiriri ndathi kwira ni ndahurwo ri ucio ni ego support na no wambiriirie haro riu koje kwaritu hamakerie tondu muthuri athie ningi no goka haro ingi tondu gutire handu mekuiguithanio na hanini tondu haro eno ri ni ra supportwo ni mother-in-law muno yarona ni ura deserve haro koguo uturaga ruaga bara urarwa ya muthuri ukarwa ya nyaciara ukarwa ya sister ino na riu menya muthuri enderio guo no kana Nairobi ni akwira andu na ni ndiragio na mutumia muhoera muno na ndiramenya kihumo gia kugio ni mutumia ni nyina ti mundu maraikarania rake no ndegere aramugia no ti kumugia aramugia ni kiria niguo yo wendeirio ni mami wao akiragwo ni oruraga gukwa veterinary wa ng'ombe nowe ukaga na ni siru menye mami wao ri arenda uyu hane ngombo yake arega ndu akona mundu ti mwega actually no iga wega twana ni ngwicithi ni kurigana nguriganirwo oguo muraikarania we no wendagwo rute wira warega hanini riu thimu kuria nikio ndiga muikaranio no ritu gakiuga atiriri ni turi na toxic mother-in-law aingi muno aingi matagakwenda magutura nyugu na matiracenjia ni njiraga mundu atiriri oguo rona muthuri guo ona maitha-ino ndaracenjia ni tondu wa gwetha thayo waku ikira mihaka tondu ndaracenjia tondu ni wa nyugu ni wa kibebe ni uririkana gora twaragia mwandike egutura guthithaga na we withu yake
tondu ni woroya mwana wake mwana uria wake wa wendo na njugire mutino muru akorwo mwana ucio niwe provider ucoke we ukaguge wakirwo ina nyina ndakirwo mukugiana koguo mathairo ariukaga nginya gathie kabati nene ndika kwa nyina kwari kabati nene kaba kurora we wikagirwo shopping hana atia kana iyo igwakwa koguo ne atumia eri mara compete mugutura mu competega ari kuragia nginya ngueria wikirite ni njira mundu ti utindo kimuhe details tondu akuragia nigetha oe details icio akuhure nacio through mwanake koguo ri tiga kuheana details nyingi tiga kuheana maundu maingi tiga kuheana rugano ruingi rwaku tondu umenye ikira mihaka mwanake angituika ndaratuma kindu kana ne ya reduce gutuika we no uratara mwanake uyu wake we no uragiria indo itumwo we no wambia kumuthukia uguo tiguo arahanaga koguo uthuria wingiraga ho ndukahota gutuika solved uria ungi solve ni mwana uyu muri uyu wake no merumwe koguo no risk ko lose connection yaku na mother in law forever na aturi uyu wikindu kiuru no athukirie mwana wake na hoyaga korwo no kugie mutumia ungi muci ucio ona igaga atiri mwana wakwa aregaga gukura tondu wa mutumia uria hikirie muitangi mbeca muitangi mbia ciana itwaro thukuru ya goro international ona ndamenya private na international koguo rĩrĩa wekora hatĩka-inĩ ĩyo ya nyaciara utakwendete ri ndari hindi agakwenda ona ni nyendaga mundu akamenya atiriri ti matha ino aingi mahotaga gukwenda kaige mutwiciragia atiriri twahika ri uria muthuri anyendete niguo mamu wao we muki by the way na ni uku hega statement ndironete social media something kana mwaka uka last year ti ungiona matha iniro agikwenda muno ungiona mukihota na matha iniro mwanake ucio wake ni arika wathe ndikuga uguo ni kuri mathaino ega fiu no ukuiciria muthondeki wa save yo ri ndiroka ukwi mathaino ega fiu na Ngai amarathime wira wao ni gucokereria micii na ni nyonete ega no ni kuri mathaino toxic na ni kuri mathaino aga statement kau mathaino angimenya muriu ena kawathe ni murefi kwanja arefi ni ikara muno no wonire uyo yaga mutumia agiteaga maundu maingi uguo amenyaga kiria gwika ni mwiritu ngwenda akuhimbagiria muno akuhimbagiria tondu ni aramenya we ni wongi dio kwera ritwa riakwa na ni ugaga ngania no yo hotanaga na kilimo kiria giakwa ona riri mathaino ucio ringiri toxic na ni arenda ritwa ria family rioneke koguo gwika atia nigetha tikakioneke family yakwa ni njuru kunyita mwiritu uyu ndikoneke mwanake wakwa ni murethi tondu andu toxic meciragia uhoro wa image koguo gutura endete mutumia uyu ndaramwenda tondu wa kumwenda na ndigani hari aramwenda nigetha athondeke ritwa ria family nigetha mwanake tondu na ringiri mwana mutumia angithia ndigire mwana uyu ri egucoka ha ekunjokeria thina haha ni nguhota aca koguo ni ariganaga mutumia ucio muingi muno ucio mutumia uria ekite muno ni mutumia mugi muno na kaingi ni una ningi ni gukiri angi magikwiraga umiririe ni turahoya ni undu wa ritwa riao tondu ritwa ria toxic acio toxic rivata na ni kuri aria matamakaga Riki uyu ni mutongoria wa atumia koguo no ende kimwana giki giake gitiga gutuika ni kiranyua muno kigia na mutumia uguhota gukialign ona ni wira gutigana nake mutige toro uke nigetha ona angihota kuatiri ona mutumia wa ng'ania wakwa arari guku koguo no ndirera andu the family ya no irugamite ni oka kungetia ni mutumia mwega ona tuthie twagera na mutumia to cio family ni itu exactly riu ri tukiuga tiriri
nĩ kũrĩ na nyaciara aingĩ marĩrĩtie airĩtu arĩa na airĩtu acio matiamenyaga kana atumia nĩkĩ tondũ mageragio ũũ makageria na ndĩmere gũtirĩ ũndũ ũngĩka that would be enough. Okay. Nĩho njugaga atĩrĩrĩ, ĩkĩra mĩhaka, do what you can do. Haya, ũcoke ũmenye mũthuri ũcio tondũ oimĩte thĩinĩ wa toxic, kaingĩ mũndũ arũaga ekĩrwo mbere, aheo prioritizwo. No rĩu mwanake ũyũ aprioritaizaga nyina mbere. Nĩho haumaga kaũndũ karĩa karĩrĩ, wagũra ngari no gũikara mbere. Oya. Nĩ mamu wanyu Kana mũtumia. Kana mũtumia. In this case, my comment toxic. Nĩkora mami wao no araikara hau mbere, mũtumia athiĩ thutha. Tondũ wa toxicity. Na mũthuri nĩ ũkũria tondũ nĩkĩ kĩnene hau. Ti ũndũ mũnene. Ti ũndũ mũnene tondũ no ũgũkinya. True, ti ũndũ mũnene. Kana ũthiĩ thutha kana kũ no ũgũkinya. But ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũcio ena gathĩna, nyina ena gathĩna, na handũ hau priority. Gũtirĩ ũrahota gũka address. Na priority, ndiraiga ndũgũkinya. No, mamu wao, mami agĩrĩirwo gũikara thutha. Hatirĩ handũ ciandĩkĩtwo, ndigakĩũrie ciandĩkĩtwo ha. Na mũtumia, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo priority, tondũ mamu wao arĩ na mũthuri, kana ndarĩ na mũthuri rĩ, whatever. Whether mũthuri wake na ngari kana ndarĩ. Ĩno nĩ family ĩngĩ yakwo, na tũronania atĩrĩrĩ, rĩu ĩno nĩ ĩngĩ family, na ici nĩ indo ciao, no mami we ikara hau no tũrĩ gũteithia. Mũtumia ũyũ waku atahete gĩtĩo. Nake mwanake, niĩ rĩu mami ndiendaga haro ici, ũyũ mũtumia no mambagia gũcu, tondũ nake mwanake ndarĩ mũsimamo. Ona ndara understand nĩ ũbatiĩ gũkorwo hau mbere onake. Ndoi. Nĩ arĩa maigaga mami ndikwaria. My mother comes first. Yes. Ũngĩkaigua njia kũigua my mother comes first. You have a very toxic man also. Ndiraiga ũguo ndĩ nyina wa kĩmwana. But for the sake of healthy marriages, to mũhaka my mother comes first. My mother comes first in your heart. But nĩ ũndũ wa gwaka mũciĩ, rĩu nĩkĩo ndaimire kwa my mother, ngĩũka kũrĩ we twake mũciĩ. Tondũ ona maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ, we shall live. We shall live. Nĩ tũgatiga. Nĩ maandĩko. Nĩ tũgatiga. Koguo nĩ tũkaima. Nĩ ma my mother nĩ andora. Izoki. Nĩ tũkaima. Tũthi tũkambĩrĩrie. Koguo moima mwatuĩka first. Yes. Moke second. Yes. But this is the first family. Tondũ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe first, ti kuga nĩ gũte twate my mother na my father. Tũtinamate. Tũiga atĩrĩrĩ, atĩ haha twĩ first, no mam rĩ, na mam arĩa rĩ, ona inyuĩ mũrĩ oho, bari mũke na thutha witũ. Na nĩkĩo family yaku ĩngĩtwo, umagĩra na mũtumia waku. Ndumagĩra na mamu wanyu. No nĩ hakinya handũ hakerwo, rĩu nĩ tũrenda mbica ya aciari magoka. Koguo meaning they are second. Na nĩkĩo wonaga in such a case, ona mũthuri mangĩta na mũtumia, nĩ ũkoraga kũrĩa athuri maprefer kwamba kũinũka mũciĩ. Ambe akaigua mamu wao aroiga atĩa. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ kuga ũguo. And this is very sensitive, so I'll try to be humble. Mĩciĩ ũngĩkahikio nĩ mwanake umĩte in a single mother. Okay. Single mother, and I'm saying with a lot of humility, nĩ koragwo ĩna tũndũ tũ mũno, tondũ nĩ wĩiguaga mwanake akiuga atĩrĩrĩ, mami ruo rũrĩa anderire na ruo, no ũkaga mbere. It is true. No, akũrerire nĩgetha nayo gacenjia mũtũrĩre. Wĩige mũtumia waku mbere. Koguo ndanaheria ũndũrũme waku. Ndanaheria. Nĩ matũraga nake mami ũyũ aingĩ arĩa matanahona rĩ. Ciana ici mwana ciarera rĩ, acireraga cia athuri ao ake. Koguo expectaga atĩ
Utanatua itua ukamba gukatwarie. Ona utanagura kindu tondu ni uru guthi kugura brot tutaritie. Tondu ni ruo ruria ngurerete na ruo. Kahua karia nguite nigetha uthome. Itanoka gutigwo muri anini. Kana hihi no ndamarera na guoko kumwe. Guoko kumwe. We need to heal from that. Kubatie kurera mwana wakwa agatuika mundurume ungihota kwiyatha. Exactly. Ateguteithĩrĩrio. No ti tondu no amurera umunyite ningi. Na gwiciria maybe some days to come ndubata turore riri icio ya mwana oreretwo both muiretu na mwanake, because I have had andu makeng'ung'wana ni hakoragwo na ga challenge. Ndionire baba ko ndioi muthuri atiritagwo atia, ndionire mami ko ndioi mutumia atiritagwo atia thiini wa kihiko, ko ndirenda mutumia atuike ithe mami. Exactly. Ko ndirenda kuona mami kana ndirenda kuona baba gwakwa ndioi muthuri abatie kuingira thaa cigana nikio nyingira thaa ite cio tuku to ndiakionire ndireretwo ni baba. So it's a very sensitive topic but we have to cover. Yeah. Tuteithie mĩciĩ tondu ndireciria haria tukinyite kwina challenge ciratuika even more deeper na ikarema gucuvika cioka kinya kuri atarani. Tondu wakora mundu ucio ri ndai na knowledge ya kindu onire. Koguo mundu ucio kumweheria uria ri umwikira mundu ubatie kuinuka thaa igiri kana ubatie kurwa kiko giake uria kwagirire ni harakona challenge muno. Challenge nene muno tondu taru aya igiri aya ru gukiugaga with a lot of humility mwana aya uyo ararerwo na attachment. Koguo we oi kurirate na kiguoya. Koguo onaga igihitie jeherere mami ta kwi undu munene muno ngi happen. Koguo onaga kwenda mutumia muno ni ta ndireherera mami. Koguo ona mutumia amwendaga o uria mariritaga na nyina with fear and attachment. No kigwa nyina akimwira mutumia ndendagwo biu no ne atigagia gakarumu. Exactly. Exactly. Uramwenda mutumia riu ndukiheanaga. Tumia tutiriaga ndukamwehe muno. Na tukugaga atiriri aya ingi nio waigaga my mother comes first. Ni tondu wa kiria twagereire. Riu nona wamba statement iyo itumaga kwambie kugia na gap. Tondu wanjira ati ndi mutumia waku. Nake ona uria nyina ni arakuonia we ni gukora tukorire ciana aturaga akwiraga tamenya jini uikete kuna tinda aturaga akwiraga na mwanake oru thina uria ndamurerire naguo niendaga uhoro ucio stick nawe no ndamurerire ndi wika tareke ndie wega oni guka ikare kuu tondu no amenya na ni hodrera tumia we need now to have life tondu ruenda kutua ucio ni tawe retirement tondu no amenya ringi ya single mother wakigeire kana kamwe kana twiri na ringi riu no akiona wirunire riu guku kumwatinda mukigia na hau koguo keturere tumareketie ni niguo njiraga aciari rera umureketie. Koguo aciari merute kwirungamia matige kwihoka uria tari we pension ti pension na ona mahinda maria turi trust me generation ya pension ni ithu kuri aciari itu ino ingi yothe ithutha witu ni aciari angikorwo ararira na mwana ni mukuhingicana na mukiugaga kirumi na gutiri na kirumi. O millennial na Gen Z oroigie pension ti nduronekana wega nduronekana no turari uhoro wa toxic mother-in-law ni uhoro wa that's something we will discuss because that's something ndirageria kwira aciari atiriri urere ukimenyaga aya ti rucio rwaku. Hau ni ndirera aciari mamenye aya ti rucio rwaku koguo wambie kumenya rucio rwaku uria guraikara handu hau gikarage hingo ciothe urakarite tondu ni maregire gutuma mbeca mwendi aya marakura na njira ingi
aya he handå tå ramaanaraizaga in a certain handå tå raikarĩte thĩ tũkona aya ona matirekä rä ra priority atä anga wambe wake marekä ra priority kwamba gå thiä holiday. Koguo it's different. Na nä kä o ngwärire maå ndå nä maingä maya mahanä kä tondå na nä ndärakä rä ndahapenirie gå korwo ndä environment-inä ä rä a makä rä rä u no igå nginya ona nä å rarä ndä rarä within the environment no ndingä rire no rä u nä ndakä monaga å rä a mekaga and it was quite unfortunate tondå they are irritating somehow tondå ngari iria magä paka harä a topakaga citå nä wakä onaga nä å rona to ngä mä heheria au ndigä buatana na kä rä a na BM mena nginya clubs nä wonete clubs cia Audi clubs cia citagwo atä ici ingä mendete kå ronekana kwä na Audi BM ndäraga ona Mercedes cia kä rä u cia goro na nä Gen Z na Millennial njiari nä macigå rä te må no rä u wamarora raibu yao rä ona Subaru ciho we cia kä rä u he karaibu maraikara we na njohi ndäraga wä na ngari wä na njohi tå peca må hiki na må hiki å ciana ciake å menye å guo ona no maratå iritä ti na thimå ici cia iPhone ĩno latest nä hagå rwo må no nä o rä u andå acio rä nä megwä ciria å horo wa nyina ti raithi atä ambe akä re nyina tondå wa mbere nyina na nä maroranwo må no tondå nginya mwehumbe re å rä a rehumba rä na mwä kä re wa maå ndå itiratwarana må no na å rä a nyina angä enda nä kä ndaiga atä rä rä aciari mambie rä u kå menya atä ndå rä na pension mambie kå adjust nao rä u ä no ä tå coke twä topic itå atä rä nawe å hikä te kå ndå first sign angä korwo wä na må ndå toxic å menye kä humo gä ake nä tå kiuge ti toxic no mamu wanyu mathainä rå is toxic you need to adjust wä kä re mä haka å menye ndagacenjie tige kå expect kwendwo å tige gå twaraga haro kå u itigacåvwo å rä ikaraga å rakarä tio nä andå erä na må tå rä re å ndä raigire nä må nini må no wa gå tinda å kuä te andå arwaru na andå acio ndå gecirie nä monaga mena thä na wambe koguo matiä hona marakä hona we å tarä må rwaru rä å kå hona kå koguo rä we wambie gwä kä ra mä haka boundaries na wambie kå rå gama tondå nä mendaga må ndå å raiga no nä mamwä tigagä ra atä nginyanagia haha ndå kå nginya haha wambie gwä kä ra mä haka na å kä ambie kå menya atä å rä a no okage mbere koguo finances cianyu no citwarwo kå rä a må gekora må tarä kä ndå na noyo kambå må no warä ire we noyo kambå må coke å menye nä må ndå very broken na å gatigaga gwä kä ra hau kiuga atä na nä guo na kå rä a nje mwega tondå wa image coke å mathe thayå wa ngoro yaku wamatha thayå wa ngoro yaku nä getha ona nginya gwaku å gä e na thayå gwake å gå tige kana atä a nä guo mathaa maitå nä mathira no he å ndå å mwe ndanote atä ga statement kau rä nä wa agree nako kau ka kwa mwana waku nä arä kawathe maita maingä nä we må tumia nä wendagwo nä mathainä rå må no å ngä kinya kijana yake handå nä å ndå wa ithanagia waya no tangenda å teithio wä ra na må rigo na kå rigana nä tå na gå kå nja nä må ndå hetekete gä tä o koguo he image å tangä enda yu asana oneke nayo nä o nginya wende å rä ahikia nä getha ageri kå humbä ra in fact we nä we å rä aragia nake må no keria biå nä ndärona we nä å rahotana nake aya angä kä tå hoe ona å kaå njerere tå thi caruni hamwe nä getha å ndeithä rie må rigo no ti othe nä tå kiugire ti othe nä gå kä rä matha no Ngai amateithä tie nä andå ega ona no hoyaga ngatuä ka mathainä rå mwega ona niä nä hoya ngatuä ka mwega nä kå rä ega na nä gå kä rä tondå kå matiresi nä kå ratuä ka kå ritå kidogo kå matiresi nä kå raritå ha rä u we wandana no nduä ke mwega kana hihi hä ndä ä yo yakinya nä guo å
Okay, nduri muhuthu. No menye ori iko itakarienge. There's a difference between your personal life as Becky and now becoming a mother-in-law. I think neta kuingira university urari high school. Koguo ni environment irabatara shock absorbers. Na irabatara kwira line weru. Weherere Becky uria wa kawaida. Wingire Becky mundu ungisolve bahara cia kihiko kia san. Arugame ategufeva mwana wothe mundu urenda kuona kihiko giki githii to the next level mundu urenda kuona sani yake agituika mundurume thiini wa mucii wake na gwisha ni gukorwo na thina toguo raiga maybe niturigia na topic ya aciari riu aya kiriu especially tondu twina aciari aingi single moms aria twatuire ciana citu Munchkin, my king, my everything the duonaga ora tumetaga social media riu hau riu Munchkin uyu riu kadi kana ngahota gwita girl kairitu kau tondu mwana uyu areretwo entitled ni acio akuria waiga summer child akirikia university ena Mercedes because I am doing well arakurehera muhiki bekirite na Mercedes yo legi ni yakwa could be Mercedes yo legi ni yakwa ndimuhete Mercedes ngamuheke everything koguo riu ndioria tuku balance uguo na kairitu gaka goka tondu nako karakiuma in a such a maybe family na matiraruta wira na riu ucoke uririkane ithue mirenio tutiratwaraga aiki kuria ciari meke vetting muciari ari aizana twahikanirie exactly aya thaa ici aroka na kageni ndukamurie agoka na kangi ukamuri riu okay ni kariku exactly na mwihumbire na ndugakarege uguo kehumbite tondu riu sani ni akendete uguo kari na ni arona ni gya guthondeka mucii kahana oro uguo na ngere na kifaro na ndwara na no me na riu nginyo na marareho bedroom no na handu hau hena gathina tukomete na guku nake kairitu na mwanake parasi umenye aya matirenda gwaka marenda maikare kwa mami wao turikaraga ithuothe no na handu hena mwena kifarua no na handu hau hena wira utiga same environment same house by the way it's the same house tondu gutikoragwo kuria turi gutiri na ciubu tondu wan matirenda kugura nyumba matirenda gwaka ndungimwira agure buroti ona ndeci ni kuri kitu arikirie kwendia buroti riu hena generation iroka tutekwenderia buroti ona no makumwa ona ndirona no make nginya itura rimwe maikare mari othe no tondu rona tari itherũ ri I know so many uraigua makiuga atiriri ararehire girlfriend kanga marahire kuu ui ugikuyu uria tuga ugikuyu ni guthi wehereirwo pio tondu riu acio ndungimera ugikuyu ako mayo ni mambo zamani tumaire maundu mahitukire mahinda anyway tuyukinyie hau kegwitikirie wa mbeu gihoro and it's always good kumeraga ngina riria mutarani aroiga professionalism yake nigetha andu aria mara seek guidance kuma kuri we makamenyaga ti mundu wa uria ugaga ati out of passion ni nginya guthoma na nimenyete Kenya kwena andu aingi muno out of passion anyway nie ndi mutarani I'm a clinical psychologist ni gutaragiria uguo andu ni marigagwo clinical psychologist ni kuga atia ni kuga atiriri ni njikite counseling tondu in my higher diploma na degree dekire counseling counseling ni kuga I'm a general practitioner wathi thibitari no igua GP haya daima hau ri ngika masters riu ni ndambia go specialize ngika psychology PhD ri ngika clinical psychology uguo ni kuga riu iyo mundu twitaga na ya mwisho uguo ni kuga atiriri I can give a diagnosis of mental disorder no ndigiheana dawa I can also stand in the court of law ni ndugamaga na ngaiga uyu Farothi arari na depression tondu ni arakinyirie kiwango giki ndamwika mental status exam ona ringi ni mushinga arenda kana maundu ta mau
koguo I'm a clinical psychologist. Koguo te mundu enda mucinga. We do mental. Njigua ne matumagwo. Tukameka mental status exam. Okay. Nigetha tukaiga atiriri ni a qualified kuringana koguo ni andu manjui na hihi narcissism. Narcissism ni part of disorders. Okay. Koguo ni kuri disorder nyingi muno. Koguo icio nicio da specialize as a clinical psychologist. Okay. Ati riu no ndugame njuge ena bipolar. Okay. Tondu ni ndimwikite test, ni thomeire gwika test. But still I'm a counselor na psychologist tondu ni githomeire. Tondu other than passion ni githomete. Okay. Iyo ni okwendaga njuge uguo no ni gitindaga ngiuga ni uria riu tondu ni twa overtakeirwo ni andu a passion na riu ningi ni ukirigagwo kuga ati na nio mararia muno makakorwo mena audience nene na nio mena audience makahana hunjia ria kakara riu tukaga guthondeka kundu waigua mafuku na research iria twikite uguo tiguo ciraiga koguo kuma hau of course na ni ukujira kana ni twagirwo go celebrate. This is my 20th year in the industry of mental health and family. That is gender. But of course I've worked in different institutions dealing with gender, even in the country in policies. I did not take 20 years of jigua musician imageka no diketo kiuga 20 years of no to hari igongona hari Blue Springs no koragre kiuga 20 years of what kugira miaka 20 ne hari tu no ndetiaga ka boy ko reput rigire wega tucaria andu a communication magikioguo but currently mundu angenda kunyona ngoraga kuria Aga Khan University Hospital ni nyenda kurikia to ni gwetagwo Aga Khan University Hospital. Ungenda kunyona na unyone Aga Khan Resambu muthenya wa Ramithi, muthenya wa Jumatatu Aga Khan Ridgeways, na muthenya wa gatatu na Juma Aga Khan Town Clinic. Thiko icio ingi ngoragwo clinic ni di clinic yakwa private clinic kuria Renana Road Haringam all online. Koguo ngithie ng'enda-ini social media nicio ng'enda social media Becky Gitau ni ugucokerio. Right. Yeah. Very good. Thank you. Ndakena muno ni kuoya mahinda maku na kugayana na ithui ugi uria we naguo na tugaga apart from ugi wa guciarwo ni wega guthoma nigetha ukahota ku handle generations ciothe. Kwa generations cia handragwo mundu atathomete no iria ciiko no nginya thome tondu ni agukuria kiuria umucokerie no amenye he handu wora no ndegukwira kana ona akwirire live koguo we twi mahinda tofauti muno koguo githomo ni kiega and again he mathina maroka marabatara mundu still muthomu to thina ucio ni urabatara nginya wisdom tondu he undu ungi ucokia uthukie kihiko kiene na githire kaimana ukire maundu maingi and again we are also dealing with professionals ni ugukora itonga ihitanitie uguciira atia nginya ko we na gathomo kanini. So thank you so much Becky to kurikiria hau no consider party ndakwira andu aria matareretwo mena ithe atariho kana mami atariho. There are so many things mabatie kumenya na no tumerire ha. That's true. Murori wa Baruthi wa Thayo TV tukurikiria hau tumana tawarira mwanya muno makiria ya kukeria gucokaniriria micii na kurora nja hari ngionekera some of these things turariria haha ni maundu makoretwo me maritu muno kumahandle na nikio turamaria nigetha arie me hau mahote kumenya mekuhota kwe-adjust atia tondu tugire it's all about adjusting. We are not good but kwe-adjust ni kurateithia kuhota gutuma kindu kiu githie hihi uria kwagirire kana gikuhiririe guthie uria kwagirire handu heko kiwas. Gerekerie na kuga tafari no rugamirirwo ni Express Terrazzo and Tiles Center ekirigothia Terrazzo na Tiles guku Kenya thini wa county ciothe 47 mena rori ni undu wa delivery country wide mena mafundi aingi ni undu wa gutigirira ati gutire site iraga fundi koguo site yo yothe wina yo whether ni apartment uraka maybe we muhunjia ni kanitha uraka tokoro ni petrol uraiga petrol station tokoro ni kiganda ni go down ni uraiga na ni ubatara ikirirwa Terrazzo kana Tiles tokoro ni muci uraka
kuria flat roof igero ni rabatara wikirwo terrazzo thini wikirwo tiles wikirwo cioro wikirwo sinks maybe go compound ni rabatara wikirwo terrazzo ndugukeraniria nao Express Terrazzo and Tile Center mena physical shop kuma hari ya bypass Kamakis ndetagwo Karuguru mita 200 kuma RFH Hospital okay approach ho ni kuona billboard right opposite ni kuona showroom nene muno makiria na ugithie social media ni ukumetha kwetukira page ciao kuria TikTok, Facebook, Instagram metaga Express Terrazzo and Tile Center na makiria mothe no mahurire thimu 0798333000 na kuria Nyandarua he nyumba turendia ndina gorendio 7.5 million ikombeire mugunda wa 3/4 acres title cia tayari and also social amenities especially fara Rami ni ndagika ithatu kuma Rami kuma Naivasha town is around 25 minutes ni kundu ungirerera na ciana tondu mugunda ucio apart from nyumba no akigwa ni 3/4 acre koguo hena handu hakure mana urime waru na urime kabici na ni gatura wekega gatura gatari haraihu na tauni na kundu ungi survive especially mundu ureciria ndarenda gutinda akarenda kugura mugunda wina nyumba kiri handu hego kagura kindu kiriku rimwe no negotiate thogora ucio na riu gikondi ufatara information makeri ona kana gwitwarwo hari nyumba yo 0798 008 008 tukirikiriria make sure wa subscribe nigetha ugakihota kurorera tabarira eno na area ngiguka. God bless you, bye bye. Express Terrazzo. Express Terrazzo. Ukienda leo inga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express ndio answer for them all. Price juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express Terrazzo until it's centered. Building beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Express Terrazzo until it's centered. Shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo until it's so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express is so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo Center bypass. You dream it, we fix it.